Ica ikuhĩ mĩtugo ya wendo wa hũra ũmwe mathukuru-inĩ na mũno ma gũkomwo nĩwonekete gũthiĩ na mbere na gũthegea aciari na anyiti itemi sekta-inĩ ya gĩthomo matarĩ na ũmenyo. Ũthuthuria wa Kameme TV ũhithũrĩtie atĩ ministry ya gĩthomo ĩkoretwo ĩkĩhũrana na mũtugo ũyũ kwa ihinda gũtarĩ na umithio o wothe, ta ũrĩa abithaa mũnene wa gĩthomo kaunti-ini ya Kiambu Victoria Mulili aratarĩria. I think it's not a secret, not just in Kiambu County, nationally, that issues of lesbianism are rampant in our schools. Thukuru-ini nĩ kũrĩ lesbians na kwĩ arĩa notorious mũno na ndiũĩ nĩkĩ matanyitagwo. Nĩtũmonaga. Ndĩraigua mwanake ũmwe akĩnjĩra atĩ ndeto ĩyo nĩ ĩrekĩka cukuru-inĩ kwao. Koguo tĩri tutumeregi hau nĩ kumĩra ĩraimĩra. Arĩ njĩra ya kũhukia mũtugo ũyũ Minister wa Gĩthomo Professor George Magoha tarĩki 31 Dithemba mwaka muhituku nĩathanire arutwo aya makorwo makĩrutwo kuma thukuru cia gũkoma nginyagia thukuru-inĩ cia kũinũkaga mĩario ĩrĩa ĩtumũrĩte mĩrũgamo ĩtiganĩte gatagati ka Akenya. Nĩagĩrĩirwo amenye kana hii makĩheo special school yao maikare okorwo ũrarĩ lesbian na gays magĩikare ta rehab. Tarĩu gũtwĩra tutware ciana day school hau nĩho lesbianism yathira. Nĩtũkwenda tũrore mawatho marĩa twĩnamo tondũ maandĩko maigaga ndũkanige rũthanju thĩ. Nĩguo kwenjera ndeto ĩno makĩria tũgacera gĩcagi-inĩ kĩmwe kaunti-inĩ ya Kiambu na kunanĩra njũng'wa na ũmwe wa mũrutwo ũrĩa waingatirwo mwaka muhituku thukuru-inĩ wa airĩtu wa Senior Chief Koinange agĩkwĩrwo gwĩkuruhania na ciĩko cia wendo wa hũra ũmwe. Tani ndetwo ndahero punishment nĩguo confess ngĩrega tondũ tũkĩheagwo full scap wandĩke confession yaku uge ũrĩa wakiambĩrĩria lesbianism andũ arĩa recruitete. Exact words augire woe mwana waku umenye kana ũgũtwara gĩthaka kana ũgũikara nake nyũmba. Mũrutwo ũyũ akauga thukuru-inĩ ĩno makĩria ma arutwo 30 nĩmaingatĩtwo nowe akoiga ndeto ĩno nĩ ng'eni matũ-inĩ make. Mũirĩtu ũyũ ndakiuzagwo ndĩrandĩte nake ona erĩtwo nĩarandĩte airĩtu angĩ 6. Rĩu niĩ ngĩũria principal how is it possible? Akĩnjĩra nyume ofisi yake na agĩkĩandĩka letter akiuga nĩ ndarĩ mũndũrũme na mũirĩtu ũyũ ndĩrerwo nĩtwarĩ nake onake arĩ mũndũrũme. Tiga arutwo tũkagĩa na cikaro na aciari arĩa maronekana kũrarakwo nĩ thitango ici. It was a shock as a parent kũringana na like this is a girl child na ũrĩa ũrerete mwana waku, so ndiahotire kũmũria. Mwana wakwa rĩ akiuga atĩ nderirwo nyandĩke atĩ niĩ ndĩ lesbian na ndarega ngĩhũrwo nginya ngĩandĩka. Deputy principal aingĩrire kĩrathi rĩmwe agĩkora mwana wakwa akĩmwĩta kiugo kĩu gĩtangĩgweteka lesbian mbere ya ciana iria ingĩ. Na kĩrĩa kĩrararaka aciari aya makĩria nĩ atĩ ũtongoria wa thukuru ũyũ ndũrĩ ũramacokeria ciũria iria makoretwo makĩũria. Tũtirĩ na ũma tondũ mwana no akane mũcinwo kana no acingizĩrwo no igĩrĩrwo kĩgenyo. Nake mwarimũ mũnene rĩ tondũ ndĩrona ena wenji no kuri rĩ ndegwĩtĩkĩra kũheana marũa nĩ ũndũ mwana ũyũ hatirĩ na gĩtũmi gĩa kũmũingata. Cukuru wa mbere nĩ CCTV everywhere, tutionire evidence ona ũrĩa akiuzirwo nake ndionirio. Na nĩguo kũmenya ũma wa ndeto ĩno tũkoha thabarĩ nginyagia thukuru-inĩ ũyũ nĩguo twaranĩrie na mũrutani mũnene Susan Kariuki ĩndĩ mageria maitũ mothe makaringa ihiga thutha wa kũhingĩrĩrio nja wa kĩhingo gĩa thukuru ũyũ. Ningĩ igeria ritũ rĩa kũgeria kũmwetha na thimũ ona rĩo rĩtiakinyanĩire kuona onacio ndacokirie. Nĩ mũndũ wĩna matharau maigũrũ mũno na kuona aciari marĩ andũ mana. No akĩaranĩria na Kameme TV na njĩra ya thimũ abithaa mũnene wa gĩthomo kaunti-inĩ ya Kiambu Victoria Mulili nĩahithũrĩtie thĩna ũyũ nĩwĩyenjeire mũno mathukuru-inĩ maingĩ na to thukuru cia kaunti ya Kiambu. Schools have been battling with that. Okay. And of course it's a vice. Those who are in it go to schools, they recruit others. Nĩguo arutwo aya metĩkĩrio gũcoka thukuru, Mulili oigĩte magĩrĩirwo kũheo mataro no aciari makoiga ona marĩhĩte atarani arutwo matirĩ maretĩkĩrio gũcokereria mathomo. Marũa mau ndacokia marĩa twatwarire twerirwo nĩ invalid. Counseling yarĩhagio 1,500 area ya mbere ĩrĩa twekaga na nĩ counseling session 5 kũrĩa twatũmĩtwo
marihagia 3,000. Tukingetia watho tukaranĩria na wakiri Sheila Sabaya uria worotete arutani-ini kwagarara ihoto cia ciana. Tukienda hata kwa hiyo Basic Education Act ambayo inaangalia mambo ya watoto wakiwa shule, utaona ya kwamba kwa yale mambo yote ambayo mtoto anaweza fukuzwa, mambo ya homosexuality si moja yao. Kwa hivyo hapa ni kama walimu wetu na wakuu wa shule wamekaa chini wakakuja na sheria yao ambayo ni tofauti sana. Wakiri Sabaya orĩtie arutani maiyũkie ciana ici mbere ya watho ũmakinyĩire. Arĩa mohĩgĩrĩire ũhoro-inĩ wa watho na arĩa marũagĩrĩra ciana moke tutetere ciana ici. Hiyo ni illegal, wamevunja sheria na kabla hawajachukuliwa hatua wanafaa ku-reverse. Kũringana na aciari, atarani o ũndũ ũmwe na hunjia mũtugo wa ciĩko cia hũra ũmwe ũcũngĩrĩirio nĩ ciana cia airĩtu gwĩtigĩra kuoha nda, kũgwatwo nĩ mĩrimũ ũkĩa gatagatĩ ka mangĩ maingĩ. Hena handũ tũranĩtwo na mũrerere wa ciana ici, na tũranĩtwo tondũ naguo thĩinĩ wa right iria tũhete ciana nĩ tũmahete right ingĩ nyingĩ cigatũma atĩ nĩ magĩte na kamweke ga gũkorwo matekwenda kũigua mataro marĩa mangĩheo nĩ aciari. Kũringana na gatiba na mawatho ma Kenya, wendo wa hũra ũmwe nĩ mũgarũ na watho kũrĩa mwaka-inĩ wa 2019 igoti rĩnene rĩateanĩirie cira wa ikundi iria ciĩkuruhanagia na mũtugo ũyũ na gũkindĩra nĩ mũgarũ na watho. Ndĩrĩ na umithio ĩngĩrehe, ndĩrĩ na maciari ĩngĩrehe, ndĩrĩ na wongerereki ĩngĩrehe wa society. Kĩrĩa ngĩka nĩ waganu, nĩ kũ-multiply waganu na waganu na waganu. Ta mũciari ũkorwo mwana waku wĩna ũma nĩ ahana ũguo, ũgerie kũmwarĩria, ũgerie kũmuonia disadvantages no mwĩre ũrĩa kwagĩrĩirwo gũikara, tondũ gũtirĩ kũringana na Ngai mũirĩtu ũcio ndaciarĩtwo atuĩke lesbian. Agĩrĩirwo agathoma, agĩmare akagĩa na kĩhiko gĩake ta mũtumia. Ngĩribotera Kameme TV, njeta gĩtaũ wa Wanjikũ.